Makiri ma etĩkia a kanitha wa Gatoreki marokire kũgomana kĩharo-inĩ gĩa St Mary's Msogari gũkũ Nairobi hĩndĩ ya igongona rĩa gũkunũrwo kwa athikabu erĩ arĩo Simon Peter Kamomoe na Wallace Ng'ang'a arĩa mahaicĩtio ngathĩ kuma gĩkĩro kĩa abatĩrĩ na gũtuo athikabu. Mitha ya igongona rĩrĩ ĩtongoririo nĩ Baba Mũtheru Pope Francis gũkũ bũrũri-inĩ Monsignor Bart Van Megen ũnyitanĩri-inĩ na mũthikabu wa Diocese ya Nairobi Philip Anyoro na ikinya gwa ikinya matabania igongona rĩa gũkunũra Kamomoe na Wallace kuma gĩkĩro kĩa ũbatĩrĩ na kũmatua athikabu. Mũtaratara wa igongona rĩrĩ wambĩrĩirie gũtabanio batĩrĩ arĩa magũkunũragwo makomete na nda kĩgongona-inĩ mbere ya maigĩrĩirwo kĩrĩkanĩro na moko nĩ athikabu arĩa angĩ nĩguo kũhoerwo ĩrĩ ta njĩra ya kũmaharĩrĩria kwambĩrĩria ũtungata mwerũ gĩkĩro-inĩ kĩa athikabu. Gatũrũ ka ũhoro erĩ aya mekĩrwo na maheo indo itiganĩte cia gĩkĩro kĩao kĩerũ harĩ ũtungata wao kanitha-inĩ arĩ hamwe na mbete ya mwanya ũndũ ũmwe na ngũbia ya athikabu ũndũ ũmwe na maheo mũthĩgi wa kĩgongona arĩ kĩonereria nĩ marĩkĩtie gũtuĩka athikabu. In the midst of our own unworthiness, we are harbored by God's boundless love and mercy. We continue to extend our sincere gratitude to the Holy Father through the Apostolic Nuncio, our Holy Father Pope Francis, whose appointment to the position of Auxiliary Bishop fills us with both honor and humility. With a heart full of gratitude, yet recognizing my unworthiness and trusting in your prayers and support, I accepted the news of my nomination and I am ready to serve in the responsibility that I've been given. Ĩrĩa aya maratungataga dinarĩ-inĩ ya Gatũndũ mbere ya kũhaicio ngathĩ nĩ Pope Francis mweri-inĩ wa ĩrĩ mwaka ũyũ na magĩtuo athikabu a Nairobi kũrĩa rĩu marĩteithagĩrĩria mũthikabu mũnene wa Nairobi Philip Anyolo ũndũ ũrĩa harĩ ndũmĩrĩri ciao makenereire makiuga nĩ meharĩirie kũiyũkia ũtungata ũyũ. I promise to follow our Holy Father's insistence that the bishops always are to be close to the people, to be close to God, be close to our brother bishops, and close to the priests. We would like to commend our church and ourselves to maternal protection of Mother Mary, Mother of Apostles, and also the intercession of Saint Joseph. I think we all felt a bit how God's Spirit was present in this celebration. And in that sense also, it is good to be a Catholic. Kĩhĩri kĩa atongoria matiganĩte arĩ hamwe na president wa kana wa bũrũri ũyũ Uhuru Kenyatta, speaker wa bunge ya bũrũri Moses Wetangula, mũcirithania mũnene Martha Koome na gavana wa Nairobi Johnson Sakaja megwĩkinyĩtie igongona rĩrĩ na matũgĩria ĩrĩa ya kũrĩa mathingatire kanitha kũhoera bũrũri kumana na moritũ marĩa ũkoretwo ũkĩgerera. Jukumu sasa mlilo nalo ni kushirikiana na maaskofu wenzenu ili kuhakikisha kwamba makanisa yetu inaendelea kuwa kipimo cha yale mambo mazuri yanayofanyika katika nchi yetu. That the Lord God will guide our two new bishops, that they will remain that conscience, that they will speak their minds in the interest of their people without fear or favor. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura Wagunya.